Theophilus TV, Murata wa Ngai. Mwathani Jesu Kristo arogoshwo jitagwo wa Ngui wa Kahwae na ndirigwo kuthini wa kanitha-ini witu wa Theophilus Church Jathaini ngikumenyithia kuri tariki 21 mweri-ini uyu wa Januari nitugakorwo na kesha ya mahoya nitondu kiugo kia Ngai kiratwira wega thiini wa Thesalonike wa mbere 3:10 tuhoyage utuko na muthenya tutegutigithiria na nikio Bishop John Githiri mari hamwe na Reverend wakuria magakorwo magitutongoria thiini wa kesheno iyo tuko wa kumathia Ngai ririkana ni gatano tariki 21 mweri-ini uyu wa Januari kuambiriria thaa 3 cia utuko nginya thinashara cia ruci-ini ukihariria gugoka muthenya ucio Ngai wa moyo korathime na nda kunyita ugeni muno thiini wa kesha-ini ino Inoni Theophilus TV, Murata wa Ngai. Tell
yetereire inya wa iguru. Akeinuka kulia na kunywa, Jehova akiumirira Nuhu, akimwira ikande kinyu, tonya thami na kuhonokie. Honokia we Jehova, toria wahonokirie Nuhu, ngoro yakwa ina maithori, yetereire inya wa iguru. Arata kwa thikiriai, mai mathira nieitire, ndakare gikuo kia mai, no kia mwaki gitagathira. Honokia we Jehova, toria wahonokirie Nuhu, ngoro yakwa ina maithori, yetereire inya wa iguru. Honokia we Jehova, toria wahonokirie Nuhu, ngoro yakwa ina maithori, yetereire inya wa iguru. Gicunjĩ kĩho kĩna gĩtarĩrio, ũkanitũcire twenyũre ngoro, nĩũndũ wa kĩraha njĩra nĩ kwemba, nĩamuya nembera aingĩ marigwo, kĩaga kwĩhokeka na kĩga kĩmwe, gĩcikiona wagĩa no kũhurunja, tũroteithũrana nginya mũthia, tũrage mwĩhokeku nginya mũthia. Nĩnyuanĩrwo ĩno ndĩrĩ mũnene, kuhĩrĩria inyuothe agima na ciana, no mũikarĩte o nginya mũkĩre, mĩnogamĩte yukai tũrũthiĩ. Angĩ moragia ũhoro umaga naku, nĩũndũ matirĩ mawenjera wega, no nĩ Ngai wendaga kũrutana ma, atĩ ndarĩka mũndũ akoima na thutha. Ũcio twetĩkirie thĩinĩ wa mũndũ, na kamenyeka nĩ kuga na gwĩka, wĩtĩkio tarĩ meko cio nĩ mũthatu, no nginya wambe wĩke ũcoke ũrutane. Mwaheirwo Roho ũcio atuĩke kĩmũrĩ, hitho cia ithwaka muguragĩria, ma mũndũ mothe marĩ na mũthia, ona makĩenjerwo mũthingi ũrĩkũ. Kimera no harĩ matuĩro marĩa matuĩtwo, cirotemanĩtio njaĩ no mũmĩũĩ, no Ngai akwo we ndakĩkaga, twĩgũithie imbere ya Ngai witũ, twĩhurĩire imũhu mwĩtĩo
nenemetwo negeretie nenemetwo munene waita niwe ndehokera negeretie nenemetwo negeretie nenemetwo negeretie nenemetwo munene waita niwe ndehokera kiugo kiroiga gutire muti wambara uthondeketwo iguru riakwa ukahotana muruimbara nduira mbareno negeretie Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiri mwega Hwa-ini uyu wa muthenya wa umuthi wiho na wina thayo wa Ngai na ni umenyereirwo ni Ngai. Nie ndiho na ndina thayo wa Mwathani na ngemenyerera na ngamenyererwo ni Ngai muno na ngakorwo ndugitwo ni Ngai wega na ngaririkanio guku thi ndikuo gwa kahinda kanini. Uguo ngathura mehia ngenda Ngai witu na ngakena ni tondu wa uhotani wa Ngai uyu. Ndina thayo kuma riria twiriganite na umwe wanyu na ngakena ni tondu wa thayo ucio uria uheanagwo ni Ngai. Ni kuri andu makoragwo magigwetha muthenya na utuku mathukie thayo uria wi thiini wa ngoro yaku na kugitirwo ni Ngai na ugakorwo wina thayo ni gikeno kinene. Mwathani arogocwo muno. Umuthi ni muthenya wa Jumatatu na twi mahoya-ini ma Hwa-ini twi thiini wa kigongona kiria tuhetwo ni Ngai nie nawe nigetha twambararie Ngai uyu watuthurire, Ngai uyu watwamurire na Ngai uyu twendete na Ngai uyu twaragia uhoro wake. Thiini wa Theophilus TV Murata wa Ngai ni kigongona kia Ngai witu. Bwana asifiwe sana. Na ni twathomire maandiko tukiigua ni akirigiire na agakigwatira nawe ugatwika gitugiko neno nanie mwena uyu na akiri ungi mwena uyu na akiri ungi mwena uyu. Ngai witu arogocwo muno. We karibu sana aria turi nao thiini wa guku bururi-ini uyu witu twendete muno, bururi uria werekeire ithurano nene, ni bururi mwega. Na we karibu sana aria turi nao mari mabururi-ini ma nanja aria turanyitanira nao mari kundu na kundu. As long as we mu Kenya tukorwo tukihoera bururi, tukorwo tukiririkana bururi witu na tukorwo tukiaria thayo na gikeno kia Ngai. Mwathani arogocwo. Tutanathii na mbere muno ngwendaga tuhoe nigetha turie rutha na nigetha Ngai witu atwitikirie guthikaniriria mundu na uria ungi. Ni ndihariirie guguthikiriria nawe ni wihariirie guguthikiriria nigetha tutwarane kiugo-ini kia Ngai. Rekei tuhoe. Uhoti waku ni muingi Jesu kigongona githeru, kiugo giaku ni kiugi mbari cieri. Nducenjagia na ndugarurukaga ni tondu ni uri uhoti. Kiugo giaku gutiri hindi gicenjagia ona kana gikagaruruka. Twatiganire na ndungata na ngombo cia wira waku Mwathani o muthenya wa Friday Hwa-ini, na ni thengio ni tondu ni ndakora ni umamenyereire, ni thengio ni tondu ni ndakora ni umagitirite, na ni thengio ni tondu we wi Ngai wa iguru ona ni ni umenyereire no kangitira. Ni tugereire mawaganu-ini maingi, tukagerera mehia-ini maingi, no ukaringwo ni ithatu ugatugitira tu no ugatumenyerera. Ni twikite maundu me magigi, maundu matangikugocithia na matangigukenia, no ni thengio Ngai wa iguru tondu ni uturirikanite no ugatuhotanira.
o ithuĩ no ithuĩ tunaga maathani maku 10 no nĩ thengio mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno nĩ tondũ wa thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ ya gũtũthambia na gũtũtheria. Na Ngai wakwa mwathani wakwa nĩ ngatho nĩ gũtwĩhokera kiumia kĩngĩ mahoya-inĩ ma hwa-inĩ Jehova, na watwĩhokera ũtungata ũyũ rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno. Nĩ ndakũgoca mũno we Ngai wa igũrũ, nĩ ndakũgoca mũno we mũrĩithi mwega, nĩ ndakũgoca mũno we ũtaũkĩkaga ũrĩa ũhana na ũrĩa ũtariĩ. Ndũhana ta ithuĩ tũtataũkĩkaga, no we nĩ kũmenyekaga wĩ Ngai, ithuĩ rĩngĩ nĩ tũkoragwo twĩkĩriga. Ngai wakwa mwathani wakwa we nĩ ũmenyekaga na nĩ ũtaũkĩkaga, no ithuĩ tũtitaũkĩkaga. Ngai wakwa mũrĩithi mwega ũrĩa tuokĩra tiguo tũtindaga na tiguo tũtukithagia, no we kĩambĩrĩria na kĩrĩkĩro nĩwe, na nĩkĩo wĩtĩtwo Alpha ona Omega. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesu mũrĩithi mwega, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we Ngai wa igũrũ mũno, we Ngai hamwe na ithuĩ na we Ngai hinya witũ, we Ngai mwĩhoko witũ na we Ngai gĩkeno gitũ. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ngĩgũcokeria ngatho nĩ tondũ wĩ Ngai, na ngĩgũcokeria ngatho nĩ tondũ wĩ mũtugi. Thayũ na gĩkeno nĩwe ũheanaga. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na ngĩtĩkia ũtorania wa Ngai witũ, ngĩtĩkia ũhotani wa Ngai witũ, na ngĩtĩkia Ngai nĩ ũrĩ hinya ona nĩ ũrĩ ũhoti. Ndĩretĩkia nĩ ũhotanaga maũndũ-inĩ mothe, na ngetĩkia ũtorania waku nĩ mũnene ma. Kĩgongona gĩkĩ kĩ moko-inĩ maku Jesu Kristo, gĩtirĩ moko-inĩ maitũ nĩ tondũ ithuĩ nĩ tũcenjagia, no we ndũcenjagia. Kĩ moko-inĩ maku we kĩambĩrĩria na kĩrĩkĩro, ũrĩa wombire thĩ na igũrũ ndũrĩ wacenjia, ũguo wĩ Ngai. Nĩwe twĩhokeire wĩra ũyũ, nĩwe ndĩhokeire wĩra ũyũ, nĩ tondũ nĩ waku wĩgocithie naguo. Nĩ thengio mũrĩithi mwega, nĩ tondũ gĩkeno gitũ nĩ kũmenya wĩ Ngai, na gũtua matua mega na marũmu ma kwaga kũinamĩrĩra ngai cia Baali, na ma kwaga kũinamĩrĩra mĩhianano, ma kwaga gũtungata Ngai itaiguaga, tũgatungata Ngai ũiguaga, Ngai ũheanaga, Ngai twahoya acokagia mahoya, na Ngai ũtũhotanagĩra mbara, Ngai ũtũhonagia, Ngai ũtuohagĩra mawĩhia na mawaganu maitũ. Nĩ thengio Ngai we mũrĩithi mwega, twĩiga moko-inĩ maku tũmenyete thayũ umaga kũrĩ we, na gĩkeno kiumaga kũrĩ we, ũtorania wothe umanaga na kũrĩ we, Jesu mũthamaki wa thamaki. Nĩ thengio nĩ ũũgĩ ũrĩa wa ma, nĩ thengio nĩ ũhoti waku. Twĩiga harĩ we mũraithi mwega, twĩiga harĩ we mũthamaki mwega, twĩiga harĩ we Ngai witũ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi aya tũgomanĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ kĩa Ngai ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. No ithuĩ na tũkĩinamagĩrĩra Ngai ũyũ nĩ tũcenjagia na nĩ tũgarũrũkaga. Kĩa Ngai ũrĩa ũtũũraga muoyo, tũgĩkũririkania ithuĩ nĩ tũkuaga tũkoima mwĩrĩ-inĩ ũyũ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ngai wakwa mwathani wakwa we nĩwe Ngai ũrĩa tũgũtũũrĩra, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ithuĩ nĩ tumaga wega-inĩ waku na tũkoima ũtugi-inĩ waku. Ithuĩ nĩ tumaga njĩra-inĩ ciaku na tũkaga gũkũgocithia na gũgũtĩithia, no we ũtũũrĩte wĩ Ngai. Nĩ ndakũinamĩrĩra mũno mũrĩithi mwega, nĩ ndakũinamĩrĩra mũno Ngai wa igũrũ, Jesu mũthamaki wa thamaki, we mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, we ũikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno Jesu Kristo, nĩ ndakwambararia mũno mũnene wa nene, mũthĩnjĩri wa thĩnjĩri nĩ ndagũtũgĩria mũno. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno hwa-inĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, ngĩkwĩra nĩ thengio Ngai wa igũrũ. Korwo nĩ kĩrĩndĩ kĩrorio, korwo nĩ andũ marorio, tũtingĩgomana haha Mwathani, no tondũ nĩ igũrũ riugĩte tũgomane, nĩ ndakwĩnyihĩria mũno. Tondũ nĩ igũrũ rĩheanĩte ũndũ ũyũ Mwathani, nĩ ndakwambararia mũno.
niguo mandiko maroiga thiini wa Jakubu 1:17 gutiri undu mundu angikorwo ari naguo atahereirwo iguru gutiri undu mundu angikorwo naguo atarathimirwo ni Ngai ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ni thengiũ Jesu kigongona githeru ni kundathimira ũtungata ũyũ ni kunjihokera wira ũyũ ona ni kunjihokera kigongona giki kia mahoya ma Hwa-ini mĩciĩ-inĩ itũ ndaria kĩrathimo mawĩra-inĩ maitũ ndaria kĩrathimo biacara-inĩ citũ ndaria kĩrathimo tukimagara na tukihunduka twi moko-inĩ maku ni tukwĩrirĩirie mũno ni tukwambararĩtie mũno ni thengiũ ni tondu wa thugundo iria ithugundagwo cia ũru ũguũragia rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra ni thengiũ ni tondu wa maũndũ marĩa ũguũragia me thĩinĩ mũno Ngai wakwa mwathani wakwa ũrotĩo na ũrũkumio ni thengiũ ni tondu wa ũhotani waku ni thengiũ ni tondu ndũrĩ wahitha ndundu ona ĩrĩkũ ngakũinamĩrĩra na ngagũtĩĩa Ngai wa igũrũ ni tondu ndũrĩ waga gũcerera meciria makwa ndũrĩ waga gũcerera ngoro ĩno yakwa ona mwĩrĩ wakwa ndũrĩ waga kũũcerera mwathani rũrĩmĩ rwakwa ndũrĩ waga kũrũcerera rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra nĩ ũceragĩra maitho makwa ndarũthĩrĩria ngona matũka macerera ndathikĩrĩria ngaigua ndona ngamenya gĩtũmi kĩa nyone na ndaigua ngamenya gĩtũmi kĩa njigue rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha mũno nĩ thengiũ mũthamaki wa thamaki nĩ thengiũ Jesu kĩgongona gĩtheru ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi aya ũtũgomithanĩtie mahoya-inĩ ma Hwa-ini ũtũgomithanĩtie nĩ tondũ wa gũtwenda na gũtũririkana ũtũgomithanĩtie nĩ tondũ nĩ ũrũĩte mbara citũ ũtũgomithanĩtie nĩ tondũ nĩ ũtũhithũrĩirie maũndũ marĩa mahithe rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra ũtũgomithanĩtie nĩ tondũ nĩ ũtwendete na nĩ ũrenda kwaranĩria na ithuĩ na ũgatũgomithania nĩ tondũ nĩ ũrenda gũtuohora tume waganu-inĩ na tume mehia-inĩ na tume ũkombo-inĩ wa thĩ ĩno ĩtarĩ gĩkindĩrio ĩno wombire na thikũ nyinyi no mwaka wa mũndũ wakaga na matukũ maingĩ Ngai wakwa mwathani wakwa rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra ũmbi witũ ndũngĩkinyanĩra na waku Ngai wĩ Ngai na ndũcenjagia na ndũgarũrũkaga wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthamaki nĩ ndakwĩnyihĩria mũno mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru we ũyũ ũrĩ igũrũ gũtariĩ na ũrĩa thĩ ĩno ĩtariĩ no ithuĩ Ngai kĩgongona kĩama nĩ ũrĩa tũtariĩ na thĩinĩ nĩ tondũ wa ũmbi waku rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesu mũthamaki wa thamaki nĩ ndakũinamĩrĩra mũno mũrĩithi mwega nĩ ndakwambararia mũno Ngai wa igũrũ nĩ ndagũtũgĩria we mwene hinya mwene ũhoti nĩ ndakwambararia mũno we ũiyũirwo nĩ tha na ũtugi we tũbangagĩrwo kũng'aũranio ũgatũtira we tũbangagĩrwo kũninwo ũgatuongerera hinya we tũbangagĩrwo gũthengio ũgatuongerera ũũgĩ nĩ ndakwambararia mũno nĩ ndagũtũgĩria mũno nĩ ndakwĩnyihĩria mũno nĩ thengiũ Jesu kĩgongona gĩtheru nĩ thengiũ Jesu kĩgongona kĩama kĩgongona gĩa ũthingu nĩwe kĩgongona gĩa ũtũũro nĩwe kĩgongona kĩama nĩwe nĩ ndakũinamĩrĩra hwa-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ndagũtũgĩria mũno Ngai wakwa mwathani wakwa athuri aya maririkane atumia aya maririkane anake na airĩtu na ciana nyinyi maririkane reke matũũre kiugo-inĩ gĩaku na matũũre njĩra-inĩ ciaku reke matũũre makwĩhokete na makwendete mũno mwathani na nĩ thengiũ nĩ gũtũhe kĩgongona kĩrĩa ũratwarĩirie na maandĩko maku matheru atĩ nĩwe ũkĩgwatĩire na nĩwe ũkĩgitĩire kuma ibuku-inĩ rĩaku itheru rĩa thaburi nĩ ndakwambararia mũno Jesu kĩgongona gĩtheru gĩthima gĩkĩ nĩ gĩaku wĩra ũyũ nĩ waku nĩwe twetereire kuona Jehova Ngai kĩgongona kĩama ũkĩgocithia na wĩra ũyũ nĩ ngũgũtĩĩa mũno Ngai wa igũrũ nĩ ngũgũkumia mũno mũrĩithi mwega nĩ ngũkwambararia mũno wĩ ũrĩ ũhoti mũingĩ wĩ ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga we ũikarĩire guoko-inĩ kuo kwa Ngai guoko kũrĩa kwarĩtie ũhoro waku na ibuku rĩa thimo kũrĩa kiumaga kuo Ngai kĩgongona kĩama nĩ ũtugi mũnene ũraihu wa matukũ na gĩtĩo nĩwe ũrekagĩrĩria Jesu kĩgongona gĩtheru ndakwĩinamĩrĩra mũno Jesu kĩgongona kĩama rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra wĩ Ngai hamwe na ithuĩ na wĩ Ngai hinya witũ wĩ Ngai mwĩhoko witũ tweiga moko-inĩ maku Jesu tũgĩkũria tũtongoria ũtungata-inĩ wa mahoya ma Hwa-ini twehererie mbara ciothe cia ndaimono ona mbara ciothe cia andũ
twehererie ũru wothe wa mũcukani. Jehova wega waku reke wonekane. Riri na gĩtĩo nĩ ciaku, kũhonania nĩ gwaku, kuohorana nĩ gwaku, gũteithania nĩ gwaku, we wĩ Ngai. Kĩrĩa ngũrathima na thima, ta ndungata na ngombo ya wĩra waku. Kĩrĩa nguohora ohora, Ngai wakwa nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Na kĩrĩa ngũtheria ũtherie, nĩ tondũ nĩ ũnjĩtĩkĩrĩtie ũguo kũringana na maandĩko. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, Jesu mũrĩithi mwega, nĩ twakũinamĩrĩra ũrĩa ũrainamĩrĩirwo kũu matu-inĩ, na kũraga mũndũ ona ũmwe ũngĩmethũra tũtembe. Nowe njamba ĩrĩ hinya, Ngai wakwa mwathani wakwa ũrahotana, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ ũtũgagĩrio matu-inĩ, nĩ ũtũgagĩrio gũkũ thĩ, tondũ wathani wothe wĩ moko-inĩ maku. Nĩ ũhetwo wathani wa thĩ na wa igũrũ nĩ thoguo, na ũgaikara guoko-inĩ kuorĩo kwa Ngai ithe. Ũthamaki-inĩ waku mũnene wa nene, ũtugi wothe nĩ waku Jesu witũ. Nĩ ndagũtũgĩria na nĩ ndakũnenehia, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, we ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Nĩ thengio nĩ kwaga gũikara kaburi-inĩ, nĩ thengio nĩ kwaga gũikara nduma-inĩ ya gĩkuũ, nĩ thengio nĩ gũikũrũka kwa ngoma na gwĩtia bungũro, tũkahingũrĩrwo gĩkuũ-inĩ, ũgatũhingũrĩra mĩrimũ-inĩ, ũgatũhingũrĩra cioho-inĩ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. We nĩwe Ngai na nĩwe mũrĩithi mwega. Nĩ ndakwambararia mũno, nĩ ndagũtũgĩria mũno, nĩ ndakwambararia mũno. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe na gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku. Twĩ moko-inĩ maku, ndĩ moko-inĩ maku, ndirĩ moko-inĩ ma mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Ndĩ moko-inĩ maku Ngai wa igũrũ, ndĩ moko-inĩ maku mwene ũhoti, ndĩ moko-inĩ maku mwene hinya, ndĩ moko-inĩ maku marĩa marĩ kĩĩrĩgĩrĩro. Moko ma mũndũ nĩ magaga kĩĩrĩgĩrĩro, makabacania kĩrĩa manyitĩte, no moko maku nĩ moĩ gũtungumania, ona nĩ moĩ gũtira wega. Moko maku nĩ moĩ kũmenyerera, tondũ ona ũmbi nĩ moko maku, na ndĩ wĩra wa moko maku Ngai. Jesu kĩgongona kĩama, wĩ mwagĩrĩru na wĩ mũthingu. Ndakwambararia mũno na ndagũtĩĩa na ndagũkumia, nĩ tondũ wa tha ciaku iria itathiraga. Tha ciaku nĩ kuongerereka ciongererekaga, ũgĩtũiguĩrĩra tha, ũkĩrũthĩrĩria ũkĩona nĩ kũũra tũrora. Jesu ũgatũiguĩrĩra tha, reke ithiĩ na mbere na kuongerereka tha ciaku, nĩ tondũ wa kũrĩa twĩriragĩria gũgatũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia. Wĩ mwagĩrĩru, wĩ mũthingu, wĩ mũigua tha, nĩkĩo ndakwĩnyihĩria mũno Ngai witũ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa studio ĩno, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus TV, mũrata wa Ngai, na ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa Theophilus Church, thĩ yothe handũ ya rũma, kũrĩ arĩa maratũthikĩrĩria na arĩa tumiranĩtie ngoro nao, arĩa matarĩ itherũ na wĩra waku, arĩa matarĩ ũhinga na wĩra waku, arĩa matanyũrũragia wĩra waku. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao, arĩa makwĩhokete, reke ũgitĩri waku ũmakinyĩrĩre, makinyĩrĩrwo nĩ ũgitĩri wa kĩgongona gĩkĩ, na makinyĩrĩrwo nĩ ũgitĩri wa kiugo gĩaku kĩrĩa gĩtacenjagia kana gĩkagarũrũka, marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja, ona marĩ bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya. Arĩa arwaru mahonie Ngai, arĩa mena ruo mathengerie, arĩa monjete meciria magimarie, nĩ tondũ tha ciaku nĩ nyingĩ. We mũrĩithi mwega, we Ngai wa igũrũ, ndaria ũtugi waku maũndũ-inĩ mothe. Njũĩ we nĩwe twĩhokete na nĩwe twendete, njũĩ we nĩwe tũgũtũũra tũinamĩrĩire, njũĩ we nĩwe tũgũtũũra tũtũgĩrĩtie, na tũtirĩ hĩndĩ tũkaringa wĩra waku itherũ Mwathani. Nĩ thengio nĩ gũtũhe ngoro njega, nĩ thengio nĩ gũtũhe ngoro njega oro ta nyama, ngoro ĩrerirĩria kiugo gĩaku, ngoro ĩnyoteire kiugo gĩaku, nĩgetha tũgatũũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia. Tũtirĩ gũkũ mũhuro wa riũa nĩgetha twĩgwatĩre indo cia thĩ, no tũrĩ gũkũ mũhuro wa riũa tũkũhunjie, twambararie ngoga yaku tũkũnenehie mũno, tũkĩmenyaga gũkũ thĩ twĩkuo gwa kahinda kanini, no gwaku matu-inĩ nĩ tene na tene. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ndungata cia thuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, aya umiranĩtie ngoro nao, aya ũrĩanagĩra na ũkanyuanĩra nao, aya ũmaragĩria na njĩra ya iroto na cioneki. Jehova, ndamahitha guoko-inĩ gwaku, ndamanengera na harĩ we Ngai wa igũrũ, ndamanengera na harĩ we mũrĩithi mwega. Maririkane Ngai,
aya mataturingaga itherũ, aya mataringaga wĩra ũyũ waku itherũ, aya manyitagĩrĩra wĩra waku na meciria na mahoya na njĩra ya gũthiĩ itũũra rĩa maru na gwĩtana na gũthaithana nĩ tondũ wa wĩra ũyũ kĩũmbe. Maririkane no matũũrie Jehova Ngai kĩgongona kĩama, magitĩre no mamenyerere nĩ tondũ ũtungata ũyũ nĩ waku. Nĩ wega nĩ tondũ wa gũtwĩhokera andũ agima, nĩ wega nĩ tondũ wa gũtwĩhokera ndungata na ngombo cia wĩra waku, nĩ wega nĩ tondũ wa arĩithi, nĩ wega nĩ tondũ wa athĩnjĩri, nĩ wega nĩ tondũ wa ũtungata. Maũndũ mothe magacĩraga nĩ tondũ waku, maũndũ mothe marũgamaga nĩ tondũ waku. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra. Nĩ thengio Ngai wa igũrũ, nĩ thengio mũrĩithi mwega, nĩ thengio mũthamaki wa thamaki. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ na wĩ Ngai hinya witũ, wĩ Ngai ũgitĩri witũ. We nĩwe hinya wakwa, we nĩwe mwĩhoko wakwa, we nĩwe gĩkeno gĩakwa. Nĩ thengio Ngai nĩ tondũ wa kũhe ngoro njariĩ ya kũ-accommodate andũ a mĩthemba yothe. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra. Ndeithia ũtungata-inĩ ũyũ no ũhũthĩrie nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, na ũhithe mũrĩithi mwega, na ũhe roho wa ũũgĩ ũrĩa wa ma, ũrĩa warĩtio nĩ kiugo gĩaku gĩtheru, ũgitĩri ũrĩa warĩtio nĩ kiugo gĩaku gĩtheru, nĩguo ndĩrĩgĩrĩire. Ndeiga harĩ we ngĩkwĩra nĩ thengio mũrĩithi mũthamaki wa thamaki, Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai we mũhihi, we mũthondeki, we mũmbi wa rĩũmba, nĩguo ndagũtua, nĩũhihinyĩte, nĩũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩ ũngĩenda. Ngai nĩ harĩ njĩra ingĩũgeragia mũndũ, ingĩire na ruo na maithori, tondũ ũrĩ mũmbi Ngai na mũthondeki, ũhihinya ũgatigĩrĩra nĩ ndagĩrĩra. Ngai we mũhihinyi, we mũthondeki, we mũmbi wa rĩũmba, nĩguo ndagũtua, nĩũhihinyĩte, nĩũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩ ũngĩenda. We mũthatũri, mũtumia wa Manoa, atũire arĩ thata na nyuaga njohi, ũkĩmũnyita na guoko gwaku, ũkĩmũtura ũkĩmũhihinya akĩgĩa Samsoni. Ngai we mũhihinyi, ona ningĩ we mũthondeki, we mũmbi wa rĩũmba, nĩguo ndagũtua, nĩguonete, nĩũhihinyĩte, ũgathondeka, nĩũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩ ũngĩenda. Nĩũndurĩte, ũgathondeka. Saũlũ atũire arĩ mũnyariri wa kanitha waku na ndungata ciaku, ũkĩmũnyita na guoko gwaku, ũkĩmũtura ũkĩmũhihinya agĩtwo Paulo. Ngai we mũhihinyi, we mũthondeki, we mũmbi wa rĩũmba, nĩguo ndagũtua, nĩũhihinyĩte, nĩũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩ ũngĩenda. Selah maleko
agegũtua we nĩwe ihiga rĩa ihonokero rĩake tondũ wamũgereirie harĩ Saũlũ ũkĩmũthondeka ũkĩmũtura gĩtũmũthamaki. Ngai we mũhihinyi, we mũthondeki, we mũmbi wa rĩũmba, nĩguo ndagũtua nĩũhihinyĩte, nĩũthondekete ũkandurũka ndwa ũngĩenda. Ngai we mũhihinyi, we mũthondeki, we mũmbi wa rĩũmba, nĩguo ndagũtua nĩũhihinyĩte, nĩũthondekete ũkandurũka ndwa kĩrĩa ũngĩenda. Ũkandurũka ndwa Ngai kĩrĩa ũngĩenda. Ũkandurũka ndwa Ngai kĩrĩa ũngĩenda. Mwathani arogocwo mũno, Ngai witũ aromũrathima na mwĩke wega. Nĩndĩrona nĩtũthiĩte wega mwena-inĩ wa Theophilus TV, mwena-inĩ wa YouTube nĩtũthiĩte wega, na nĩ wega nĩ tondũ wa Mwathani. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na mwĩke wega. Mwena wa Theophilus TV nĩtwahũrĩrwo rwĩmbo rwa Milka Muthoni, rwĩmbo rũthiaga maithori maya ndĩraita nowe ũĩ itho yamo, mũndũ wa thĩ no arigwo nowe ndũithĩka hitho, ndakũria nawe njokeria. Bwana asifiwe sana, tondũ nĩ wanyamũrire. Tũgũthiaga ũguo na Ngai witũ nĩ mũtugi. Mwena ũngĩ nĩtwaheo mũhihinyi na nĩndona nĩrwathiĩ wega na hinya wa Mwathani. Na rũrĩkũ rũngĩ nĩngũrora. Bwana asifiwe sana. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma Hwa-ini, na wĩ karibu sana nĩ tondũ wa wĩra ũyũ tũhetwo nĩ Ngai, na wĩra wa Ngai nĩ mũingĩ, aruti wĩra nĩ wanyinyi. Ũguo kuoneka mũndũ ũrerirĩria kũruta wĩra wa Ngai nĩ ũndũ mwega arerirĩria, tondũ nĩguo maandĩko moigĩte, na nĩguo Timotheo arĩtie akoiga, mũndũ wothe ũrerirĩria kũruta wĩra wa Ngai nĩ wĩra mwega arerirĩria, na nĩ ũndũ wa bata mũno. Bwana asifiwe sana. Ũguo wĩ wĩrirĩirie gũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ, wĩ mũrathime na wĩ guoko-inĩ kwa Ngai, the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, arĩa tũranyitanĩra nao marĩ thĩinĩ wa mabũrũri ma nanja na arĩa tũranyitanĩra nao marĩ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa Kenya. Jehova Ngai witũ aromũrathima na aromũririkana na aromwĩka maũndũ mega. Thayũ mũrogĩa naguo na nĩ wega kũiganĩra. Ndũĩ kana nĩ ũĩ nĩ kũrĩ andũ makoragwo na matingĩenda kũigua mũndũ ũngĩ akĩmakĩra, matingĩenda kũigua mũndũ ũngĩ akĩmathiĩ igũrũ. Iheo nĩ ikũrekererio na gĩaku kiugo ũmenyetwo nakĩo rĩ, ũmenye nĩ ũnengeretwo. Ndiũĩ ũrĩa ũgwĩka, tondũ mwene kũheana iheo nĩ ekũrekereria iheo. Nĩ kũrĩ kĩheo kĩrĩũka gĩkĩre gĩkĩ gĩakwa na gĩ thĩinĩ wanyu. Ti kũũraga ndĩrĩũraga, nĩ kũnyitĩrĩra ndĩrĩnyitĩrĩra. Bwana asifiwe sana. Ti kũũraga ndĩrĩũraga kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku, tondũ nĩ ũkwĩhokerwo kĩheo kĩnene gũkĩra kĩrĩa ndĩ nakĩo. Na rĩrĩa Ngai arandeithagia ũndũ ũcio,
Ngai randeithagia horo wa guthengia uiru na meciria mathuku na kweheria ruo kurigwo mundu uyu imanaku no kana hituka mundu uyu oimanaku no kana atuika wa kungira tondu andu matirenda gukirwo nginya na thiini wa thi ya kiroho andu matirenda gukirwo okorwo nduri uramenya andu matirenda kuhitukwo hallelujah na ni ukuhitukwo tondu riri wewe wi nyumba ya ndoro hihi ukirerwo kana na korwo we ndokirerwo nyumba ya ndoro ri ni woi kwa neiba kwi nyumba ya ndoro uyo kwa mundu ima uhoro wa rubau na mifaifu agikira ucio wa nyumba ya ndoro andu to maragikura tukima nyumba-ini cia ndoro igiuka ya ndoro thimi ndethi riu na mabati na kabafu thiini tondu turorathi ucenjetie uguo maundu mathiite macenjetie mundu gwitwo Samueli na ningwenda undeithie na undirikanie aciarirwo moko-ini ma muthinjiri Ngai uriku ithe wa Samueli etagwo atia Samueli ni araigua mugambo no oi mundu uria witanaga no tondu athiaga kuri u kuria uroiga atia we no nake uria akora agikora ni mundu tabacanagia kiria Ngai witu ambararitie agikora ni mundu tathinikanagia matu maria maraigua Ngai. Bwana asifiwe sana. Agikora ni mundu wina mataro mega ma Ngai ati waigua mugambo ucio ringi ri ugatiriri ni uyu haha mwathani. Bwana asifiwe sana. Korwo unabii wa Samueli ni wathinikanirio ni kigogona kiria thiite kuhothwo ni nyina ri. Bwana asifiwe sana. Unabii wa Samueli ni ungiakinyanire. Lekei twitikie tiriri ariu na rithe witu ni kuri na Samueli ingi aciare wakorwo wieri wi hari uri nyitirira no tiga kunina kiria Ngai witu ambararitie itikira tondu mundu ucio gwitwo eri muthinjiri Ngai ucio gwitwo eri ni amenyire no uyu ni unabii ni ngweherera ndi uhenjira nigetha utungate mwathani arogocwo. Ngai witu ni ari hinya muingi na ni ari utugi muingi tondu matu ma kuigua mari ma mundu gwitwo Samueli mugambo wa kurunga wari kanua-ini ka Eli. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni atuteithie. Ngai witu ni atuhotanire. We mutungatiri wareherwo ga Samueli tiga gugathinikania tondu ni kaiguite mugambo wa Ngai. Bwana asifiwe sana. No ithuĩ thikũ ici we ndirona toroka kwambĩrĩria kũhunjia haha kũngira nyone atĩ nĩ ũrenda kwambĩrĩria kũhunjia haha kũngira we haiya atĩ nyone ũrenda kũnjeheria gĩtĩ gĩkĩ tareke ngwĩre itĩ ici onokorwo gĩkĩ nĩ kĩrathekereirwo nĩ Agnes Kimani igua nĩ kĩrago ona rĩu gĩtirĩ kĩraweheka biũ. Gĩtĩ gĩkĩ itĩ ici nĩ nyingĩ iria ithondeketwo cia guikarirwo ni andu magitungata Ngai na ti ndũngĩikarĩra ciothe. Amen. Ni ta njikariirio kimwe giki kiragwa na Ngai ateithie gitikagwe tha ici njikariirio giki kimwe ni hari giti kimwe no uyu na no kurikarirwo wende kana ndwende. Ni hari giti kimwe no uyu na no kirikarirwo wende kana ndwende. Ni hari giti ki haria na giti kiria no kirikarirwo wende kana ndwende. Bwana asifiwe sana. No ndimenya kia mwene ni giikarirwo.
Haleluya. Umenye kia mwana onige ikariro tiga uiru, tiga thina. Bwana asifiwe sana. Todo no nginya cikariro. Gĩaku gĩtikĩrĩ ho. Ũngĩgĩa na roho wa ũiru, ũkwerekerio, ũiru ũcio ũkwerekerio kũrĩ ciana ciaku. Na ikwambĩrĩria gwĩka maũndũ matarĩ mega. Na nĩ ũrĩkora rĩngĩ nĩ ũng'aũkire na gĩtĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai ekũndeithagia ũhoro wa kũnyitĩrĩra kĩrĩa Ngai arorete kwerekeria kũrĩ andũ. Mwathani arogocwo. No ũndũ ũcio nĩ ũmakirie mũno. Rĩrĩa andũ arĩa angĩ mareciria ũrĩa ũngĩthira ũthenge, Ngai aragũtwara level ya kũnyitĩrĩra ciana. Rĩrĩa angĩ mareciria ũrĩa mangĩkũnũha, Ngai arakwĩra na kwĩna andũ aingĩ maroka. Njĩra ĩno kwĩna andũ aingĩ maragera. Ndũgathikĩrĩrie matũhũhũ mũno na mwarĩ wa ithe witũ. Thikĩrĩria Ngai ũrĩa wagwĩtire. Thikĩrĩria mũgambo ũrĩa wakwarĩirie. Bwana asifiwe sana. Ndũgate focus. Ndũgate focus ya kũnyitĩrĩra wĩra wa Ngai kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Nĩ mũgambo wa Ngai. Nakĩo kĩrathimo kĩrĩa ingĩrekereria igũrũ rĩaku nĩ gĩgũkinyanĩra. No na niĩ ndaikarĩra haha ndĩcirie no niĩ. Aya mena tũhĩĩ. Aya mena tũirĩtu. Na itherĩ na manyina kana manyina na maitha marĩ oiki na aciari marĩ oiki rĩ, nĩ mahandĩte, nĩ manyitĩrĩire wĩra wa Ngai. Ũrenda magethe ki? Bwana asifiwe sana. Ingĩenda rĩu mũgethe kĩ inyuĩ. Ningĩenda mũgethe ũthĩnjĩri na mũgethe ũtungata hamwe na ciana cianyu. Bwana asifiwe sana. Ingĩenda mũgethe kwĩnyihĩria Ngai na tũcũcũ twanyu. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ingĩrwo ndĩmũgaithĩrie na njĩrwo kĩrĩa ingĩenda mũgae rĩ, ndũgateng'erere ngari nĩ thiraga mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Ndũgateng'erere manyũmba nĩ mathiraga mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Mbeca nĩ ithiraga, no kiugo gĩkĩ gĩtithiraga. Na maandĩko moigĩte twambe tũmathie, tondũ Ngai nĩ oĩ nĩ tũgũcibatara. Twambe tũmathie ũthiũ wa Ngai. Na twambe tũmathie ũthingu na ũtheru. Maũndũ maya mangĩ mokage thutha. Ũguo nĩ harĩ na maũndũ mangĩ. Bwana asifiwe sana. Yes, nĩ harĩ na ũtonga ũngĩ mũnene. Ngai ekũndeithagia ũhoro wa Esteri. Ũmũthĩ nĩ ndatinda ngĩministerwo mũno na ũhoro wa Esteri. Ngai akanjĩra niĩ ndarĩ thĩinĩ wa Esteri mũno. Na nĩ ndatũmire rĩtwa rĩrĩ rĩtũgĩre mũno. Nĩ ndatũmire rĩtwa rĩrĩ rĩmenyekane mũno. Nĩ ndatũmire mũndũ mũkoci agĩe ũrũme, Ayahudi makahonokera moko-inĩ make. Bwana asifiwe sana. Tarekei tweherie meciria marĩrĩ tondũ nĩmo twĩnamo, onawe nĩmo wĩnamo, nĩ ndĩrakuona hau ũrĩ. Ngai witũ ndathimĩra andũ aya maririkane ũkona mbeca ciĩ bengi. Ngai witũ ndirikanĩra kĩrĩndĩ gĩkĩ, ririkana athuri aya arĩa me mabũrũri ma nanja, ũkona ndora na euro ciĩ bengi, ũkona mĩgũnda. Yes. Yũngĩ kĩrathimirwo kiugo kĩa Ngai kĩambe gĩũke thĩinĩ waku, na ũnene wa Ngai wambe wonekane thĩinĩ waku, maũndũ maya mangĩ magĩũkage thutha. Bwana asifiwe sana. Yũngĩ kĩrathimirwo rũciaro rwaku, gũtuĩke gwaku nĩkuo kũima ndagĩtarĩ iria honoku mũno, nĩkuo kũima maprinciple ma mathukuru arĩa honoku mũno na metigĩrĩte Ngai mũno. The time twero tũrathimwo na kĩrĩa gĩtũmaga andũ makĩhũra rũhĩ na mambũrũrũke, tondũ andũ mamũkagĩra ngari guoko gũkũ, mũrathimwo nĩ Ngai, amen. Kũrĩ wamũkagĩra ngari, kũrĩ wamũkagĩra baithikiri, kũrĩ wamũkagĩra bodaboda, kũrĩ wamũkagĩra mũgũnda. No tamũkĩrai Roho Mũtheru wa Ngai amũtongorie na amũmenyithie ũrĩa Ngai arenda. Bwana asifiwe sana. Tarekei tũtige kwamũkĩra indo cia gũthira. Ĩnĩ nĩ twamũkĩrĩte indo cia gũthira mũno.
nĩ twamũkĩrĩte indo cia gũthira mũno, na nĩkĩo gĩatũmire wone nginya kĩgongona thĩinĩ wa Perigamo na Thuatira na Saride kĩagarũrwo kĩambĩrĩria kũhunjia ũhoro wa prosperity, na gũkorwo gũtirĩ ũndũ ũngĩ na grace. we andũ makahunjĩria ũhoro wa prosperity makonaga ta marathira mbeca-inĩ ũguo na kwĩgwatĩra. Nĩ kũhĩndĩ twahunjĩria ũhoro wa andũ mahunjĩria ũhoro wa kwĩgwatĩra, nginya ona aruti a wĩra megwatagĩra nyũmba cianyu. Nĩ ndirikana mũirĩtu ũmwe wegwatĩire nduka ya mũndũ haha Ngara, ahunjĩirio kĩhunjio gĩa kwĩgwatĩra, akahoya rũthathi Kesa, makĩhunjĩrio kĩhunjio gĩa kwĩgwatĩra, na nĩ kĩega, ndirahũrana nakĩo, no level nĩ kũringana. We mũthenya ũngĩ athire kwĩgwatĩra macini cia mũmwandĩki, akoragio nĩ mwandĩki nĩkĩ, nĩ macini ici ciaku ndĩregwatĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, ndegwatĩra nduka ĩno, nawe ndakwĩgwatĩra wĩ manager wakwa, ona rutia ya wĩra othe nĩ akwa in Jesus name, na akĩambĩrĩria kuona nĩwe mũnene. We rekei tũrutwo ũhoro wa gũkũra kiugo-inĩ kĩa Ngai, tondũ kiugo kĩa Ngai nĩ kĩrĩ matĩna. Rekei twamũkĩre Roho Mũtheru wa Ngai tondũ ndangĩtũhĩngĩca, na twamũkĩre ũrutani ũrĩa wĩ wa ma. Bwana asifiwe sana. Na nĩkĩo gĩtũmaga wone andũ aingĩ makĩremwo nĩ kwamũkĩra irathimo, tondũ wacera gwakwa, Mwathani ndegwatĩra nyũmba ta ĩno, ĩyo nĩ heanetia yaku, amen. Rĩu egwatĩra ta ya Githiri rĩ, wa Nding'uri na Waithĩra Mwathani rĩ, na nĩ heanirwo rĩ, na rĩngĩ yumo design ĩmwe rĩ, Mwathani nĩ thengio nĩ tondũ wa kĩrathimo gĩkĩ, nĩ ndĩretĩkia igũrũ rĩa ũthingu na ũtheru no ũrĩnyonokanĩra na nyũmba nene gũkĩra ĩno. No tubona mũndũ na ngari ũkama exactly ndenda Ngai andathime na ta ĩno. Rathimwo nĩ ĩngĩ njegega gũkĩra ĩrĩa ndĩ nayo. Bwana asifiwe sana. Rathimwo na ĩngĩ njega na thaka ona gũkĩra ĩrĩa ndĩ nayo. No nĩ ũriugaga niĩ ndathire kwa ng'ania, na niĩ nĩ nganagia andũ ona rĩrĩa moka, aca ĩno tiga kwĩgwatĩra ta ĩno, ĩra Ngai akũhe ĩngĩ thaka, ĩra Ngai akũhe ĩngĩ thaka gũkĩra ĩno, ĩra Ngai akũhe mũgũnda ũngĩ mũnene gũkĩra ũyũ witũ nĩ wa 40/80. Rĩu rĩgatĩ nderirĩria plot ta ĩno, Ngai ngwenda ta ĩno exactly, tiga kwĩ limit. We wĩ mũndũ wĩ kũraihu mũno. Ũguo ũcio naguo ũtungata. Rekei tũmenyere kwamũkagĩra irathimo cia Roho Mũtheru iria itathiraga. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũteithie na Ngai witũ nĩ atũhotanĩre. Andũ nĩ makũrwo ũrimũ-inĩ wa kĩroho, andũ nĩ makũrwo kwĩrirĩria maũndũ ma gũthira meciria-inĩ. Meciria maku rĩu mambĩrĩria kũmarekondi, tondũ nĩkuo tũrorete ariũ na ithe witũ kũrekondi maũndũ mothe mega. Nĩ ndirikanaga hĩndĩ ĩmwe nderire andũ mandĩke prayer center thĩinĩ wa itũra, I mean prayer request, twĩ Kesa, na twarĩ prayer fasting ya thikũ 3. Gatagatĩ-inĩ ka andũ hakuhĩ 200 mũndũ ũmwe nowe wandĩkĩte prayer request ĩrĩa ndeciragia. Acio angĩ mandĩkĩte koja harĩ wandĩkĩte reke hũthĩre andũ aya Ngai, Mwathani githĩ ithe wa ng'ania ndarandigĩra na ngari ira neno nĩ ndungata yaku na niyo igatwĩtie kĩrĩa tũrenda ndetia Land Cruiser na ngĩmera na mwandĩke gĩtũmi kĩrĩa kĩratũma wende kĩndũ kĩu, nĩgetha ndahĩtũka ithe wa ng'ania, ndahĩtũka George Kĩarie ngamũhurĩria rũkũngũ. Ũguo ahurĩirie noguo andigire, ngĩigua ruo. Bwana asifiwe sana. Ũngĩ nake akandĩka, na nĩ ndoragia ibuku rĩu ndũgecirie nĩ matũhũhũ, ndakwa ũhoro wa kĩndũ mĩaka 14 mĩthiru. Ngai ũkahe nyũmba
ndirathire kwa ng'ania ndiraigua ruo muno ndona ũrĩa marathimitwo na nyũmba nene na mũtumia ake aratuheire cai mũhehu mũtumia ake ona ndanatũnyita ũgeni ũkahe nyũmba nene gũkĩra ĩyo yao nĩmetĩire mũno na nĩ kanitha. Bwana asifiwe sana. Na ũhoro ũcio nĩ ndanawaria mũno. Ũngĩ nake akandĩka Ngai githĩ ndirathekereirwo nĩ my sister nĩ ciana ciakwa kũingatwo thukuru Ngai ũhe mbeca ndĩmarĩhĩre mathome maigua ũguo ũguo indo iria ũraheo cia gũthirĩkia andũ na Ngai angĩmenya arakũhe ngari ũhurĩrie andũ ake rũkũngũ nĩ ũgũikara ngota mĩrĩ andũ a Ngai tiakũ nĩ ũgũikara ngota rĩ na ngari ĩyo tondũ ũrakĩmĩhoya ũhurĩrie Gertrude Priscilla rũkũngũ ucio nĩ Gertrude Priscilla nĩwe wahĩtũka ũguo ahurĩrie rũkũngũ nĩ Ngai he ngari kamũhuragĩria ũguo ndũngĩheo narua sawa sawa. Tũkoragwo thĩinĩ wa mahoya-inĩ mena weakness mahoya mahũthũ tũkoragwo era-inĩ ya ũtungata mũhũthũ. Rĩrĩa Paulo iria-inĩ aroiga andũ aya matikora no indo ici ciao marikabu ici nĩ ikora ithuĩ tũrenda tũheo marikabu iria ikora. Bwana asifiwe sana. Icio nĩcio tũrateng'erania nacio marikabu-inĩ thĩinĩ. Paulo akĩrũgama akiuga enough is enough. Andũ aya matikũra tondũ nĩ akuire mũtharaba-inĩ nĩyo ĩno ndĩkũra no marikabu ici ciothe gũtirĩ gũtigara ithuĩ nacio nĩcio tũrenda marikabu. Bwana asifiwe sana. Handũ ha kũhonokia mĩoyo ya andũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ mahoya marĩkũ wanahoya maritũ? Do you know no ũkore mahoya marĩa wanahoya maritũ nĩ makũhoya mũndũ athire. Tarĩu andũ arĩa maraingĩra kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩa MCA, arĩa maraingĩra kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩa mũndũ gwĩtwo MP, arĩa maraingĩra gĩa senator, arĩa maraingĩra kĩa president, arĩa maraingĩra gĩthurano gĩothe tondũ nĩkuo tũkĩrĩ mwaka-inĩ wa ithurano bũrũri witũ na kĩrĩa tũngĩhoya nĩ thayũ na wendani na andũ matikagĩe na njatũkano na mbũkĩrĩra. Kei twĩhoke Ngai. MC ahoya Ngai ũcio ũngĩatangithio nĩ kĩmũtino kĩa ngari na hau agwe ndangĩkua kwanja ndakararagwo nginya nĩ karũkonda tondũ mahoya maitũ marĩa tũhoyaga nĩguo ngwendaga gũkwĩra nĩ makwĩyenda. Nĩ mahoya mena ũniĩ thĩinĩ wakwa mahoya mena ũmũndũ na nĩ ũgwati. Bwana asifiwe sana. Nĩ maũndũ mamwe marĩa tũbatiĩ kũnina. Haleluya. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ũkoraga prayer request nyingĩ cia andũ ciĩna ũmũndũ mũingĩ mũno thĩinĩ wacio, ciĩna ũniĩ mũingĩ mũno. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha na Ngai atũteithie na Ngai atũrute rebo-inĩ ĩno ya mahoya ma ũmũndũ. Tarĩu gũtirĩ ũngĩhota kũhoya ihoya ta rĩrĩa rĩahoirwo nĩ Elijah na ndanamũthomithia ũhoro wa ihoya rĩu until further notice. Inyuĩ Isiraeli nĩ ndathiĩ no ngacoka gũkũ mwamenya Jehova nĩwe Ngai. Ihoya ihũthũ mũno na kĩmenyithia nĩ rĩrĩ nĩ gũkũgĩa ng'aragu ya mĩaka 3 na mĩeri 6 na agĩthiĩ. Korwo nĩ ithuĩ tũgũrekererio rathi ta ũcio nĩ gwĩtugutania gũkũ studio rĩronire rĩu nginya andũ maraina ndũmbũro ya cũrũ kĩgongona-inĩ atĩ nĩ Roho Mũtheru. Ũgetugutania tondũ mahoya maitũ makoragwo na ũmũndũ na o mũndũ nĩ wendaga kũ proof o mũndũ ũrĩa ũngĩ wrong.
riu ukona weka sarakasi nyingi tari cigutuma umenyeke wi mundu wa Ngai kuri undu urahithania witikio ni ciugo na cieko ciugo itari nyingi haleluya tari Jesu akihoera mugate na thamaki nigetha thuri marie tondu athuri aku mari ahutu acia bararia na iguru guo ni gucaya caire akihumuka na kuhumuka ithiini wa Mwathani ni kiugo kia Ngai. Bwana asifiwe sana. Awa ni njui ni unjiguaga ndagucokeria ngatho we ciunguyu cia matu-ini iguka na iguru gutire iria ni menya iguru gutire kindu gutari migate ya matu-ini iguka na gutire githii kia mutu wa ngano kuria matu-ini cie guku thi. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rekei tũtige kũgĩa na mahoya mena ũmũndũ tondũ nĩ megũkũnitha. Ũgũkora mũndũ ũcio ũrahoera ũru kana mũndũ ũcio ũrendera ũru no kuongerereka arongerereka na rĩu ũrĩkuaga nĩ ũiru. Ifu yako ni baraka yangu. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tũtanathiĩ mũno nĩgetha tuingire haria ndirenda gukinya ri tareke tuingire thiini wa kugurira ithatu kamuraini ga ithano no ni tugucoka tucoke haria kiambiriria tuke tunyitithanitie. Mwathani arogocwo na twi thiini wa kanitha-ini wa kaigana. Haleluya. Uria wa gutorania ri agakihumbwo nguo icio njeru na ndire hindi ngatharia ritwa riake rithenge thiini wa ibuku ria muoyo na ningetikira ritwa riake hari awa na hari araika. Bwana asifiwe sana. Kiria kiratuma twage gutorania mahinda maya niki tondu nituraga gutorania ni tondu ona twi thiini wa kiroho twina kiroho kina umundu muingi. Kiroho gitu makina umundu muingi ona nirago gukona aya by the way ndore wamenya kinya hunjia ni tucenjagia mwaririe tariu andore mathia muno na ndire na bara na kanitha no mwene tigo wa saitani wa saride na Perigamo na wanyu ni ndamenya piti Perigamo na Thuatira ri ni ukoraga ndo nginya maracenjia thauti ya mihoere. Nake mũraika wa kanitha ũrĩa ũrĩ Saride mwandĩkĩre atĩrĩ. Thauti ĩyo rĩ nĩ tũgwĩciria ũhoro wayo thĩinĩ wa ibuku rĩa Amosi. Haleluya. Ũrĩa wa gũtorania rĩ agakihumbwo nguo icio njeru na ndire hindi ngatharia ritwa riake rithenge thiini wa ibuku riria ria muoyo. Amen. Haha niho ndirenda wambe unyite. Bwana asifiwe sana. Na ningetikira ritwa riake hari aba wamba wetikiriro ritwa riaku hari Ngai ithe na hari araika. Bwana asifiwe sana. Hau tukwaria twarie biu. Auti kundu mukundwara murinyonaga haha. Mugatheka mugakama no morora mukona nigu. Na ni ngaria ngatheka ngekenera ngathigerera gakima haha thi. Ngekomera. Mikire itu ya maundu mihoere itu ina umundu muingi muno. Ndikio koraga na muhunjia ni araturie ti kiundu kiria rihunjagia na kiaikarite ni kuikaine
Githiri ikaragwo guo akihunjia. Salinde kwina nginya design cia mwikire wa maundu. Tareke tuthome turuge hani ndagika imwe tu. Thĩinĩ wa kũguũrĩrio nyakamũra-inĩ kainya. Ningĩ gũthiũrũrũka gĩtĩ kĩu gĩa ũthamaki kwarĩ itĩ cia ũnene 20 na cigana na inya. Na ngĩona itĩ icio cikarĩirwo nĩ athuri 24 mehumbĩte nguo njerũ na mena thũmbĩ cia thahabu mĩtwe yao. Nĩ athuri aigana 24 mena nguo ihanaine, thũmbĩ iria menacio nĩ ihanaine, ũguo mwĩkĩre wao wa maũndũ nĩ ũhanaine. Ithuĩ mwĩkĩre witũ wa maũndũ wa kĩroho ndũhanaine. Nĩ nyendaga gũcenjia tone, nĩ nyendaga gũcenjia mwarĩrie, nĩ nyendaga gũcenjia andũ meciria mwĩcirĩrie wa maũndũ. No gĩtĩ-inĩ kĩu gĩa ũthamaki gũtirĩ ũndũ ũcenjetie. Athuri mwĩhumbĩre wao nĩ ũmwe, thũmbĩ ciao nĩ kana tiguo maandĩko maroiga. Ningĩ gũthiũrũrũka gĩtĩ kĩu gĩa ũthamaki kwarĩ itĩ cia ũnene 24. Tathikĩrĩria, na ngĩona itĩ icio ciaikarĩirwo nĩ athuri 24 mehumbĩte nguo njerũ na mena thũmbĩ cia thahabu mĩtwe yao. Hatirĩ mũndũ wĩna gĩcango haha. Thũmbĩ ici cia ũthamaki nĩ ũmwe, tondũ roho mũtheru wa Ngai nĩ ũyũ, ũũgĩ wa Ngai nĩ ũyũ. Bwana asifiwe sana. Na andũ acio mwĩhumbĩre wao, mwĩkĩre wao wa maũndũ nĩ ũmwe. Na gũkũ nĩkuo tũrerirĩria gũthiĩ. No mĩkĩre itũ ya maũndũ ti ũndũ ũmwe. Roho mũtheru wa Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake tũmwaragia ta ng'ano, tũtimũĩ. Ũthingu twaragia ta ng'ano, tũtiũĩ ũthingu nĩ kĩĩ. No igũrũ rĩrĩa tũrerĩra andũ, athuri maikaraga ũndũ ũmwe. Thũmbĩ ciao cihanaine mũno, ũtheru wao nĩ ũmwe. Gũtirĩ ũngĩcirĩria ũrĩa ũngĩ ũru, gũtirĩ ũngĩthugundĩra ũrĩa ũngĩ ũru, gũtirĩ ũngĩorota ũrĩa ũngĩ. Ithuĩ nĩ tuorotane, tũthekanĩrĩre, na hĩndĩ ĩyo tũrenda thũmbĩ ĩkorwo arĩ ĩno. Bwana asifiwe sana. Hĩndĩ ĩyo tũrenda nguo ikorwo irĩ ici. Na nĩkĩo tareke tũcoke thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga gatatũ thĩinĩ wa kũguũrĩrio ithatũ, verse 3. No kĩririkane ũrĩa waheirwo na ũrĩa waiguire. Nĩtwanyitanĩra. Tathikĩrĩria. Na ũrũmie ũhoro ũcio wĩrire. Wakĩrega kwarahũka-rĩ, nĩngoka ta mũici na ndũmenye thaa ĩrĩa ngagũkorerera. Harĩa ngwendaga no kĩririkane ũrĩa waheirwo na ũrĩa waiguire. Nĩkĩ kĩratũma tũcenjie mũiguire witũ wa kiugo kĩa Ngai na mwĩkĩre witũ wa maũndũ? Nĩkĩ kĩratũma tũcenjie mwĩkĩre witũ wa maũndũ na muonere witũ wa maũndũ? Nĩkĩ kĩratũma? Bwana asifiwe sana. Andũ arĩa megũikara na mũikarĩre wa Ngai, mũiguire wa Ngai, muonere wa maũndũ wa Ngai, Jesu ndegũka ta mũici kũrĩo, tondũ nĩ mũgeni metereire, nĩ mũrata metereire ruci-ini na ranji na hwa-ini. No arĩa egũka ta mũici kũrĩo nĩ arĩa mahakĩte nguo ciao gĩko, itihanaine na nguo cia ũhonokio. Thũmbĩ ciao itihanaine na cia athuri arĩa 24. Nguo ciao ciĩna gĩko, ciĩna maroro. O mũndũ nĩoĩ iroro rĩake nĩguo twarithie hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Bwana asifiwe sana.
we nĩ ũĩ iroro rĩaku nĩ rĩrĩkũ. Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ. Tareke tũthome kamũra-inĩ ga kana thĩinĩ wa kũgũrĩrithia ithatũ kamũra-inĩ ga kana. No rĩrĩ nĩ ũrĩ na marĩtwa mamwe matarĩ maingĩ kũu Saride. Ma arĩa mataigana kũgwatia nguo ciao gĩko. Nao nĩ marĩtwaranaga hamwe na niĩ. Nguo ĩno nĩ wona nĩyo ĩno ĩ haha thĩinĩ wa kũguũrĩrio 4 kamũra-inĩ ka 4. Tareke njokere rĩngĩ nĩ njũĩ nĩ ũranyita. Ningĩ gũthiũrũrũka gĩtĩ kĩu gĩa ũthamaki kwarĩ ningĩ gũthiũrũrũka gĩtĩ kĩu kĩa ũthamaki kwarĩ itĩ cia ũnene 24. Itĩ icio nĩ njũĩ nĩ ihanaine. Na ngĩona itĩ icio ciaikarĩirwo nĩ athuri 24. Tathikĩrĩria, mehumbĩte nguo njerũ na mena thũmbĩ cia dhahabu mĩtwe yao. Nguo ici tingwatie maroro. Aya nĩo mataigana kũgwatia nguo ciao gĩko. Mataigana kũgwatia nguo ciao gĩko. No ithuĩ nguo citũ ciĩna maroro. Ta rĩu ũngĩtuĩria gatagatĩ-inĩ ka mũndũ akĩambĩrĩria kũhunjia, ambia akĩgacĩrithagio nĩ Ngai, akĩgacĩrithagĩrio nĩ Ngai, kana mũndũ akĩambĩrĩria tũhũthĩre ũini wa gospel, nĩ tuonaga video ciao, ũkona mũndũ ũyũ ambĩrĩirie na nguo ndaihu njega thaka, mũndũ ũyũ ambĩrĩirie na nguo cia mabiriri. Nĩ ũrĩa hĩndĩ warikĩrĩte rwĩmbo rwa mbere rwarĩ rwa Ngai, rwa kerĩ rwarĩ rwa Ngai, rwa gatatũ rĩrĩa onire no atobore akĩambĩrĩria gwĩcokeria ngatho, agĩciria nĩ Ngai aracokeria. Rwa kana agĩtororokia. Rĩu rũngĩ agĩkĩina ũrĩa akĩinire. To ũkĩonete tarora ũrĩa mathiĩte. Tondũ nguo ĩno ĩthiaga ĩkĩgarũragwo nĩ kĩndũ gĩtagwo ũmũndũ. No ũtonga na ngumo na igweta nĩ igarũraga nguo cia ũhonokio. Nĩ igarũraga mũno nguo cia ũhonokio. Ta rĩu ona niĩ ũguo ndĩatakĩrĩ guo ndarĩ. For one, ũrĩa twambĩrĩirie atakĩrĩ guo tũrĩ. No rĩrĩ haha tũkinyĩte nguo citũ cia ũhonokio itikae kũgarũrwo nĩ maũndũ. Gĩkani tũranyitanĩra. Ũtwaragwo ũrutagwo riri-inĩ ũyũ ũgatwarwo riri-inĩ ũcio ũngĩ. Ũgathiĩ ũgĩcenjagia, ũgĩtũrĩkagĩra andũ. Na nĩ muonete inyenyu makĩgarũrũka makaingĩra ũhoro-inĩ wa ngoma. Makĩgacĩrire o mũndũ ũtoririe nguo ĩno ya ũhonokio. No thuri ya 24 nguo ciao nĩ theru, nĩ ihanaine. Thũmbĩ ciao nĩ ihanaine. Itĩ ciao nĩ ihanaine, maticenjagia na matigarũrũkaga. Marutaga thũmbĩ ciao magaturumithia mothiũ mao thĩ, makoiga gũthera nĩwe. No ithuĩ haiya ndirohĩtie Ngai andathime na ngari ũmũthĩ njerũ. Nĩyo ngũina nayo ngĩonanagia. Mugaga gũtirĩ Ngai no ũhete no. Rĩu atanjĩra atĩrĩrĩ nĩ andũ ũracinũra kana nĩ Ngai ũragoca. Bwana asifiwe sana. O mũndũ ũgatoria nguo ĩno. O mũndũ ũgatoria mwĩkĩre waku wa maũndũ ũkagarũrũka. Ũrĩa wambĩrĩirie na Ngai. Na nĩkĩo Paulo arorire Galatia. Akĩmoria inyuĩ Galatia ya ritũ. Kaĩ mũrogetwo nũ? Thikani ya Galatia 3. Tandorerai hau andũ a Ngai. Bwana asifiwe sana. Na twambe tũheo rwĩmbo. Na ũnjĩkĩrĩre gĩthomo nĩ kĩnene rwa Milka Mũthoni. Kũu kũngĩ. Tũguũre. Na mũnjĩra nĩ Galatia cigana? Andũ a Ngai. Atĩ inyuĩ mwambĩrĩirie na kĩ? Na rĩu mũrorete kũrigiana. O mũndũ waingĩhire.
na korwo tumenye Ngai twambatira Ngai atwambatirie level 3 tugaikũrũka level 6 na thĩ kana level 7 na thĩ Ngai ndangĩthama thĩinĩ witũ. Mwathani arogocwo. Twambe tuheo rwĩmbo. Theophilus TV utuhe gĩthomo nĩ kĩnene na ucoke gũkũ kũngĩ utuhe rwĩmbo rwa Reverend Lecho Ngai wĩ mũmomori. Nĩ waigua Jose? Tucoke tuguũrĩrio Agalatia, njĩrwo nĩ Agalatia cigana 3. Stella Jock nĩ atwo nĩ Agalatia 3 na uhe page number. Ngai amũrathime. Ĩno nĩ Theophilus TV, Murata wa Ngai. Kira na ngoro ciao, korwo wi munafi
muno na mwike wega na twacoka Theophilus TV Jose ukarenga harĩa rwĩmbo rũgũkinyĩte tukaingĩranĩra hamwe nao nĩgetha tũgatwarana na Ngai witũ nĩ arĩ tha twaigua gĩthomo nĩ kĩnene kĩrĩa ndoka nguĩte gĩthomithia arĩa atheru arĩa me thĩinĩ wa ma. Bwana asifiwe sana. Rwĩmbo rwega. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Agalatia 3:1 na ndona no twaheo namba cia gũtara hau kĩanda nĩ Jock Rahab na George Kelly na nĩ twerwo maandĩko macio harĩa marĩ atĩrĩrĩ inyuĩ Agalatia aya aritu kaĩ mũrogetwo nũ o inyuĩ muonithirio wega Jesu Kristo mwambe mũtĩ igũrũ ona ithuĩ kaĩ tũrogetwo nũ tareke ndĩikie kĩratu-inĩ gĩkĩ kĩa Mũgalatia ũyũ kandogetwo nũ nĩ kũriganĩrwo ndariganĩrwo nĩ harĩa Ngai witũ andutĩte nĩ kũriganĩrwo wariganĩrwo nĩ nguo ĩrĩa wambĩrĩirie nayo nguo ya ũhonokio ndũimaga mahoya-inĩ ndũimaga ngurunga ndũimaga irĩma-inĩ no rĩu nduonekaga nĩ watuĩkire mbica sawa sawa no nĩ muonire Agalatia mwathani mwambe mũtĩ igũrũ nĩ muonire mwathani mwambe mũtĩ igũrũ nĩ mumenyete wega hau mũkinyĩte nĩ hinya wa Ngai nĩ umenyete wega harĩ ũrĩ nĩ hinya wa Ngai ũgũkinyĩtie. Bwana asifiwe sana. Kwĩ mũndũ ũmwe ũheire kĩroto ũmũthĩ no ũmũthĩ nĩ hetwo iroto ta inya he mũndũ ũmwe ũheire kĩroto kĩa ndũmĩrĩri no nĩ mũndũ ũkũmwĩraga ndamwĩra nĩ ndaigua no tera ũcio ũrakwĩra atĩrĩrĩ ũrĩa ũkũnjĩra na ũrĩa ũkũndarĩria anjĩra haya kawamenya anjĩra ũnjĩre atĩrĩrĩ nona reke anjĩre ngwĩre nĩ ariganĩirwo Ngai witũ nĩ mwĩhokeku tareke tweherie roho wa mũndũ thĩinĩ witũ tareke tweherie roho wa ũhinga na maheni thĩinĩ witũ tareke tweherie roho wa ũhinga thĩinĩ witũ nĩ ũndũ tu wa nguo ĩno tondũ nguo ĩno nĩ ĩgũtũma tũtigwo kanitha ũkĩgĩrwo nĩ ĩgũtũma tũtigwo kanitha ũkĩgĩrwo rĩ nĩ tũgũtigwo. Bwana asifiwe sana. Gwenda mumenyithie ũndũ ũyũ ũmwe atĩrĩ tathikĩrĩria mwaheirwo roho na ũndũ wa maũndũ marĩa maathane nĩ watho kana na ũndũ wa kũigua ũhoro na kũwĩtĩkia. Roho ũrĩa twaheirwo rĩ twaheirwo nĩ ũndũ wa watho wa Perigamo kana Thuatira kana Saride kana twaheirwo roho ũyũ nĩ tondũ wa kũigua ũhoro na kũwĩtĩkia. We waheirwo roho waku mũtheru rĩ nĩ ũrĩkũ? Nĩ wa tondũ kwanyu nĩ gũthiomagwo kanitha? Roho waku mũtheru rĩ nĩ wa tondũ nĩ ũtuĩtwo mũtaũri wa iroto na mũtaũri wa thiomi kwanyu kanitha? Nĩ mũtumia pastor wanyu? Bwana asifiwe sana. Roho ũyũ tugaga twĩ naguo rĩ nĩ mũĩ nĩ mũgayane o naguo. Nĩ kũrĩ gakundi karĩa kangĩthioma na nĩ kũrĩ karĩa kangĩthiomora. Ũngĩthiĩ gũthiomora ũgathengio hau. Nguo citũ ciĩna gĩko nginya ũtungata-inĩ tondũ nginya na roho-inĩ mũtheru wa Ngai twĩ na ũmũndũ. Ngai nĩ atũteithie. Ndiĩ kana nĩ ũtaũkagwo thiomi cia roho mũtheru ti cia gũthakwo nacio.
we Mugalatia uyu Ngai witũ nĩ atũteithie. Ngai witũ nĩ atũteithie. Nguo ici tirabatara gĩko, ariũ na arĩ a ithe witũ. Ngwenda mũmenyithie ũndũ ũyũ ũmwe. Nĩ Paulo akĩarĩria kanitha wa Agalatia. Na reke ngwĩre, wona mabuku maya tondũ nĩ tũgũthoma ũhoro wa Paulo na njĩra nditũ tũmenye nginya gĩgoka kwandĩka Korinitho andĩkirie kũ, tũmenye nginya gĩgoka kwandĩka Agalatia, na tũmenye kĩrĩa gĩatũmire ehithe wandĩki-inĩ wa Ahibirania, kĩrĩa gĩatũmire ehithe. Bwana asifiwe sana. Nikio ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ, gĩthomo nĩ kĩnene kĩrĩa ndoka nguĩte ngĩthomithia arĩa atheru arĩa me thĩinĩ wa ma na haleluya. Ngwenda mũmenyithie ũndũ ũyũ ũmwe, tamenyithiai atĩrĩ, mwaheirwo roho na ũndũ wa maũndũ marĩa maathana nĩ watho, kana na ũndũ wa kũigua ũhoro na kũwĩtĩkia. Roho ũrĩa ũhetwo kwanyu kũrĩa Perigamo rĩ, na Thuatira na Saride rĩ, nĩ kũbangana ũbanganagwo. We wĩikare Cornelia, rĩrĩa kũrĩũka mũgeni ahana tarahunjia gũkĩra bishop wanyu, ũrathe ũyũ ũngĩ arathe, ũyũ ũngĩ arathe akũgĩre athiũrũrũke, tondũ roho ũcio nĩ roho wa gwathano. No roho ũrĩa ũrabatarania nĩ roho wa kũigua kiugo kĩa Ngai na gwĩka ũrĩa kiugo kĩroiga. No ti roho ũrĩa wathanĩtwo thĩinĩ wa Saride na thĩinĩ wa Thuatira na thĩinĩ wa Perigamo. Bwana asifiwe sana. Paulo akĩrũthĩrĩria kĩona andũ aya nĩ marita mũno, tondũ nĩ kũrĩ na roho wa gwathwo, ona nĩ kũrĩ mathiaga mambire gũthiĩ magũgaikarwo thĩ atĩ mũraika wa ng'ania nĩoka. Na mũraika wa ng'ania nĩ strong we, nona laini ya Githiri nĩ nditũ nĩ yahingana. Laini ya Milka Gĩtaũ nĩ yahingũka, reke Milka athiome. Laini ya Jotlahab nĩ njega, itiroragĩrwo haha, nĩ haha kiugo kĩa Ngai. Amen. Nĩkĩo tũhakĩte nguo citũ gĩko, tondũ tũratongorio nĩ roho wa ũmũndũ, tũtiratuĩria kĩrĩra kiugo-inĩ kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Tũtiratuĩria kĩrĩra kiugo-inĩ kĩa Ngai, na nĩkĩo rorio kĩũria, kana na ũndũ wa kũigua ũhoro na kũwĩtĩkia. Githĩ mũkĩrĩa ritũ rĩu ona yore mũndũ wa gwĩtĩrio raini kawe mũritu atĩa we? Ndũtige kũhaka nguo yaku gĩko na maũndũ megũthira. Kiugo kĩa Ngai nĩkĩo gĩgũtũra, na nĩkĩo kĩrekagĩrĩria roho mũtheru wa Ngai. Taririkana mahinda marĩa mũndũ gwĩtwo Petro anyitirwo thĩinĩ wa tũmũ ithano, tondũ andũ acio nĩ makoragwo mahetwo o mũndũ mũraika wake. Ona ta rĩu ndĩrahunjia haha ndĩna araika erĩ, haha hatirĩ mũraika wa ngoma. Ngai arekagĩrĩria mũndũ mũraika wake wa kũmũrangĩra rĩrĩa ũraria kiugo kĩa Ngai ũtarĩ na matũhũhũ kiugo-inĩ kĩa Ngai, nĩ ũtũmagĩrwo araika gũkũrangĩra. Na nĩkĩo kuona Petro rĩrĩa manyitirwo maikio korokoro, atĩ mũma kĩhoya, macegera matuĩkanga na mĩrango yahingũka makiumĩra, agĩthiĩ kũgũthagũtha ngĩti tondũ kwarĩ kũhinge. Kiugo kĩa Ngai kiuga mũirĩtu wetagwo Roda nĩwe wateng'erire. Ateng'era agĩkinya ngĩti-inĩ akĩo, hĩ, ndaigua mũgambo nĩ wa Paulo. Agĩcoka kuga nĩ Petro, agĩcoka kuga akĩmũria nĩ mũraika wake kana nĩwe, tondũ matwaranaga na araika Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩ mũraika wake kana nĩwe? Ona akiuria nĩ wena ndũgakorwo Roda ngũcio karĩ tũirĩtu tũrĩa bane. Na Roda ndũgakorwo, no tũtikwenda ũgũrũki waku Roda. Bwana asifiwe sana. Nĩ mũraika wake kana nĩwe? Woka kũrũgama ngĩti-inĩ agũthagũthe, tondũ araika makoragwo ho na andũ aya Ngai.
nĩ tondũ wa nguo ciao ciarĩ imwe. Na Ngai ndatiganagĩria andũ ake, nĩ amatũmagĩra araka kũmaikaria na kũmatongoria. Amen. Bwana asifiwe sana. Ũmũthĩ araika itũ tũroragĩra igũrũ, tondũ nĩ tũrahĩngĩcwo meciria, tondũ nĩ macokire igũrũ, no tũmetirie. Anga mũkĩrĩa ritũ ũũ, ta thikĩrĩria, ũhoro ũrĩa mwambĩrĩirie mũrĩ na roho, kaĩ rĩu mũkũrigĩrĩria na mwĩrĩ. Rwĩmbo rũrũ wainagĩra Ngai ũrĩ na roho rĩ, kaĩ ũrenda kũrigĩrĩria na mwĩrĩ nĩkĩ? Ũtungata ũyũ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Wambĩrĩirie ũrĩ na roho rĩ, ũrenda kũrigia na mwĩrĩ nĩkĩ? Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Mwambĩrĩirie mũrĩ na roho, kariu mũkũrigĩrĩria na mwĩrĩ, nĩ kĩũria. Mwambĩrĩirie kĩgongona kĩa Ngai na mĩthingi ya Ũtatũ Mũtheru, no mbeca ciaingĩra nĩ ainainire. Kiugo kĩa Ngai gĩgĩthengio, mbeca ikĩonerwo kanya. Nĩ thikũ ici na gũtirĩ maũndũ maingĩ meragwo kanitha, nĩ mũnara, thimũ ĩno nĩ 50, twake kĩoro gĩa athuri, ĩno nayo nĩ 100, twake kĩoro gĩa atumia. Ona mahinda marĩa mbeca ciĩtagio kanitha nĩ maingĩ gũkĩra marĩa kiugo kĩa Ngai gĩthomagwo. Mũhunjia akoragwo ahetwo ndagĩka 15 na akarora, na wakĩra hau he tũtumia tũru mũno twĩtagwo nyakang'a. Tũtumia tũu twĩtagwo nyakang'a na Gĩkũyũ, sawa sawa, tũtũmagwo nĩ machairman, tũgakwandĩkĩra karatathi hau, kinyia hau, nĩ ũthire mũno, na nĩ tũgũthiaga mahoya ma kwa nyina wao wa Kamenjũ akũnja kũnjĩrwo. Ũngĩkanengĩrwo karatathi ta kau ndũkanatware kĩgongona-inĩ, tikinyie hau. Kwanjĩra ũkorwo wĩ mũgeni na nĩ hunjirie mũno, nĩ ũkwandĩkĩrwo karatathi gakoragwo geta gaka twaheirwo nĩ Kesia na mũndũ ũgwĩtwo Wanjora, gandĩkagwo wega mũno. Please, mũhunjia Githiri, kinyia hau, ti hĩndĩ ya crusade, no aigua, kinyia hau. He handũ chairman egũthiaga, ndathiĩ. Rĩu tũtumia tũru na tũthuri tũru tũkoragwo twa kanitha, gagokaga kũmbĩtwo, ũgeciria ũrerwo nĩ ũrahunjia wega, ũgeciria ũrerwo wĩte altar call, ũkoya ũgathoma. Ona uma thĩinĩ wa roho wa Ngai, haleluya, kinyia hau mũhunjia, ũkaigua woka thĩ. Bwana asifiwe sana. Na gĩkorwo anatwara karatathi ta kau unyone kando, sawa sawa. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Anga mũkĩrĩa ritũ ũũ, nĩ inyuĩ mũkũhũthĩka nginya kunanga kĩgongona kĩa Ngai mũtũũra muoyo. Nĩkĩ kĩratũma nguo citũ igĩe gĩko? Nĩkĩ kĩratũma nguo citũ igĩe na maroro? No nguo cia athuri arĩa 24 kaĩ nĩ ihanaine? Thũmbĩ ciao kaĩ nĩ ihanaine? Itĩ ciao mĩkĩre yao ya maũndũ kaĩ nĩ ihanaine? Bwana asifiwe sana. Ona kaĩ mũiguĩre wao na mũtaũkĩre wao na mũinamĩrĩre wa mũrũ wa Ngai nĩ ihanaine? Bwana asifiwe sana. Kaĩ maũndũ macio mao nĩ mahanaine na nĩ mathaka? No Mũgalatia ũyũ mũritũ, kaĩ nguo yake ĩna gĩko? Tondũ ambĩrĩirie na roho, no rĩu arorete kũrigia na mwĩrĩ. Tuona twerwo nĩ Pastor Grace,
kuma kuria kanitha-ini witũ wa Austria Theophilus Church ĩrĩa ĩtongoragio nĩ Pastor Grace atĩrate na kũu rĩ mametaga nyakang'amuka wa thigari na nĩguo Bwana asifiwe sana. Nĩ tũrĩ na kĩgongona kũu Austria, tũrĩ na kĩgongona kũrĩa Canada, tũrĩ na kĩgongona gũkũ USA. Bwana asifiwe sana. Tũrĩ na kĩgongona Qatar gĩtongoragio nĩ Pastor Eric. Maũndũ maya nĩ ma Ngai na nĩ by faith, na gũtirĩ ũndũ ũtekũhinga, na gũtirĩ ũndũ tũkwaria wa tũhũ ithuĩ. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Take tũcokere rĩngĩ Agalatia 3 kwambĩrĩria mwe tũthome kamũraini ga kerĩ na ga gatatũ. Atĩrĩrĩ inyuĩ Agalatia aya aritũ, kaĩ mũrogetwo nũ? O inyuĩ muonithirio wega Jesu Kristo mwambe mũtĩ igũrũ. Kamũraini ga kerĩ, ngwenda mũmenyithie ũndũ ũyũ ũmwe. Ngwenda mũnjĩre ũndũ ũyũ ũmwe. Njĩrai tu andũ a Galatia, tondũ nĩ muoneka ta mwarita mũno. Njĩrai tu ũndũ ũyũ ũmwe. Atĩrĩrĩ, mwaheirwo roho na ũndũ wa maũndũ marĩa maathane nĩ watho, kana na ũndũ wa kũigua ũhoro na kũwĩtĩkia. Bwana asifiwe sana. Wewe waheirwo no ũhoro ũrĩkũ? Pastor Nimo nĩ wa kũrĩa kĩrĩa? Priscilla nĩguo atwĩra kũrĩa Saudia. Pastor Nimo Delito. Nĩ ma. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũndũ ũcio nĩ ũkũhinga, ndũrĩ kũraihu na nĩ mũhingu. Mwaheirwo roho na ũndũ wa maũndũ marĩa maathane nĩ watho, kana na ũndũ wa kũigua ũhoro na kũwĩtĩkia. We waheirwo roho na ũndũ ũrĩkũ? Wa gwathĩkĩra protocol, kũrũmĩra protocol cia kanitha. Bwana asifiwe sana. Mũthĩ nĩ mũthiomire mũno. Katarĩ mũraika wa ũrĩa ũkire mbere wa thiomo nĩ roho wa watho, thiomi cia watho. Ngai nĩ atuohore. Bwana asifiwe sana. Kana na ũndũ wa kũigua ũhoro na kũwĩtĩkia. Niĩ ingĩenda ũhoro ũyũ wa kũheo roho mũtheru na njĩra ya kũigua kiugo kĩa Ngai na gũgĩtĩkia. Taririkana Mũethiopian eunuch kana Mũhabashi ũrĩa warĩtie ũhoro wake thĩinĩ wa ibuku rĩa Atũmwo. Ti Philip nĩ kũiyũrwo aiyũrirwo nĩ roho mũtheru wa Ngai. Aiyũrwo nĩ roho mũtheru wa Ngai. Roho wa Ngai ũkĩmuoya wega mũno. Kũndũ ngurunga-inĩ maandĩko mataragĩria wega mũno, kwarĩ kũndũ gũthaka mũno kũrĩa Philip arĩ. Wiki agĩceracera ũguo presence ya Ngai ĩkĩharũrũka. Hinya wa Ngai ũkĩharũrũka. Roho mũtheru akĩharũrũka. Ũkĩmuonia he mũndũ ũrathĩnĩka harĩa rũgongo ambata. Roho wa Ngai ũkĩmuoya, ũkĩmũtwara, ũgĩkora mũndũ wathomaga gĩkũnjo kĩa Isaia thĩinĩ wa ngari-inĩ yake. Atĩ akirire ta kagondu ke mbere ya mũkamũri guoya. Philip akĩũria mũndũ ũcio atĩrĩrĩ, haiya ũhoro ũyũ ũrathoma rĩ, nĩ ũkũũmenya wega? Mũndũ ũcio akĩmũcokeria, ingĩkĩũmenya atĩa itathomithĩtio nĩ mũndũ? Ona ingĩwĩtĩkia atĩa itathomithĩtio nĩ mũndũ? Bwana asifiwe sana. Akĩmũhingũrĩra ngari yake, akĩingĩra, magĩthiĩ magĩteretaga. Mũndũ ũcio agĩtĩkia kũgerera roho-inĩ mũtheru wa Ngai. Netĩkia ũhoro, etĩkirie kiugo, netĩkirie ũtheru wa Ngai na ũnene wa Ngai. Na akĩrwo no harĩ na ũndũ ũngĩ thutha wa wetĩkia, nĩ harĩ na kũbatithio na maĩ. Haiya kaĩ ũhoro ũyũ ũraringana atĩa andũ a Ngai? Maya maĩ, maya githĩ maĩ to wa maya? Makĩrũgamia ngari ihenya. Philip agĩthiĩ akĩbatithĩria mũndũ ũcio. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ, na nĩ tũkũbatithania.
no ri kuringana na uria kiugo kia Ngai gitari na uria kihana ni tungitungana nawe rũĩ-inĩ rwakwa nyũnjĩre ngũbatithie ngũkũbatithĩrio hau tondũ tũtiretererwo nĩ mahinda na mathaa tiga gĩkĩ gitũ gĩa kũbanga tũtũngane nawe ũnjĩre ndungata ya Ngai batithia ngũingĩra rũĩ hau hakwa he maĩ ngũingĩra hau na makwa me mega batithia no horo thire twĩ rebo-inĩ ya wĩtĩkio watũmwo Ngai witũ nĩ atũteithie mũno amen anga mwana nyamario na maũndũ maingĩ ũũ tũhũ kũngĩgĩkorwo ti itherũ no tũhũ nĩ ũndũ wa ũguo we ũrĩa ũmũheaga roho na akaringaga ciama thĩinĩ wanyu rĩ ekaga maũndũ macio nĩ ũndũ wa ũrĩa mwĩkaga maũndũ marĩa maathane nĩ watho kana nĩ ũndũ wa ũrĩa mũiguaga ũhoro mũkawĩtĩkia 6 o ta ũrĩa Ibrahimu etĩkirie Ngai naguo ũhoro ũcio agĩtuĩrwo atĩ arĩ ũthingu enaguo tarĩ ũthingu enaguo naguo ũhoro ũcio agĩtuĩrwo tarĩ ũthingu enaguo mwathani arogocwo nĩ ũndũ ũcio rĩ menyai wega atĩ andũ arĩa etĩkia nĩo ciana cia Ibrahimu tũtigũkĩria hau ũhoro wa Galatia tondũ mathaa maitũ no mathiu no nĩ mabuku mamwe marĩa tũgũkorwo tũgĩthoma ũhoro wamo wa Paulo tũgĩtuĩria kĩrĩra kĩa Paulo na tũgĩtuĩria harĩa ambĩrĩirie wĩra na harĩa atigĩire wĩra Bwana asifiwe sana na nĩ tũkũmenya araika arĩa marangagĩra Paulo nĩ arĩkũ tondũ gũtirĩ mũndũ utakoragwo athĩirwo mũrangĩri ndungata na ngombo ya wĩra wa Ngai amen ũngĩkorwo wĩ hau na no wende kũhonoka uga thutha wakwa Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo ndahoya ũthambie na ũtherie andĩka rĩtwa rĩakwa ibuku-inĩ rĩa kĩririkano nĩ ndatua matua mega na marumu ma gũtigana na mehia na mawaganu makwa na ndoima waganu-inĩ Ngai honokia Ngai thambia Ngai theria ũngĩenda rĩ honokia nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha nĩ thengio mwathani nĩ kũhonokia thuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi ndamahitha guoko-inĩ gwaku ndamathĩrĩria guoko-inĩ gwaku kũrĩa kũrĩ ũhoti na ndamathĩrĩria roho mũtheru wa Ngai amarute na amathomithie maũndũ marĩa me thĩinĩ mũno na mena ũguũrio mũritũ mũno thĩinĩ wa ũthamaki-inĩ wa Ngai andĩka marĩtwa mao ibuku-inĩ rĩa kĩririkano thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru na ithuothe tuge amen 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 Ngai witũ amũrathime mũno mũno na mwĩke wega na ũtugi wa Ngai witũ ũkorwo ũrĩ hamwe na inyuĩ na thayũ wa Ngai witũ ũkorwo ũrĩ hamwe na inyuĩ nĩ wega nĩ tondũ nĩ tũthiĩte wega mahoya no tũrathiĩ na mbere namo kũrĩa Githiri 44 na Ngai witũ no atũririkanĩte na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ no tũrĩ na mahoya mũthenya wa Friday kesha ya Friday na ndĩretĩkia rũciũ hihi moving altar nĩ ĩgakorwo ĩgĩthiũrũrũka matũũra marĩa matiganĩte na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egũtũteithia na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ nĩgetha tũthiĩ tũgĩtanagĩra kesha ya mahoya magakorwo kanitha-inĩ witũ wa Njatha-inĩ mũthenya wa Friday na nĩ ndĩretĩkia atĩrĩrĩ nĩ ũgoka na njĩra ĩrĩa ũgoka nayo nĩ ũgoka na njĩra ĩrĩa Ngai agagwĩtĩkĩria ũke nayo wakorwo wĩ gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya na ndũcokete ũke tũnyitanĩre hamwe tanacoka ona ũgĩkĩmenyaga kĩhumo gitũ gĩa Theophilus Church na Theophilus TV ũguo mũgakinya tene na mũgoka nĩgetha tũigue ũrĩa Roho Mũtheru wa Ngai arenda mwathani arogocwo nĩ Friday kanitha-inĩ witũ wa Njatha-inĩ
na ndiretĩkia Ngai arĩ hamwe na ithuĩ maũndũ-inĩ mothe. Wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ na ĩroikara na ithuĩ rĩu na hingo ciothe tene na tene. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ aromũrathima na aromwĩka maũndũ mega. Thayũ na ũtugi wa Ngai witũ itorane hamwe na inyuĩ. Nĩ wega nĩ tondũ wa andũ arĩa marehokeka na mehokekete na mathiĩte na mbere na kwĩhokeka na merĩgĩrĩire kwĩhokeka na maciaro ma mbere. Ngai amũrathime mũno na amwĩke wega. Ngai witũ amũrathime na nĩgetha hinya no tugi wa Ngai ndũkanathame thĩinĩ wanyu. Rekei tũtige kwĩrirĩria irathimo cia gũthira tondũ nĩtũciĩrirĩirie mĩaka mĩingĩ, ona nĩtũcirutĩtwo ũhoro wacio kũrĩa Thuatira na Perigamo na Saride. Nĩtwathagĩrĩrio mũno irathimo cia indo. Rĩu nĩngũgarũrĩra, ndĩrathĩrĩria kĩrathimo kĩa Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, kĩrathimo kĩa Roho Mũtheru, kĩrathimo gĩa ũtungata, kĩrathimo gĩa ũthingu na ũtheru, kĩrathimo gĩa gwĩtigĩra Ngai mũno, tondũ kĩu nĩkĩo gĩtarĩ thira. No irathimo cia indo no irĩ thira, kana ona ciakĩaga gwĩthira tondũ nĩ nyingĩ mũno rĩ, nĩ ũrĩtigana nacio ũcieherere ũtige ikĩrĩo nĩ andũ aingĩ. Ngai witũ amũrathime na amũtũrie na amwĩke wega. Tũheo rwĩmbo rwa kuuma, tũheo rwĩmbo rwĩho nyendete mũno rwa mũndũ gwĩtwo Nyambere thĩinĩ wa Theophilus TV, na ndĩraririkana ũrĩa rwĩtagwo. Jose nĩ nyandĩkagĩra rwĩmbo rũu ũrĩa rwĩtagwo ngarwĩta ruo, ngarwĩta ũrĩa rwĩtagwo thĩinĩ wa Theophilus TV, na ndiretĩkia maũndũ mothe no megũka wega kwa hinya wa Mwathani. Bye bye, God bless you. Ĩno nĩ Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ekora gĩtanda-inĩ ngomete thibitarĩ,
Muremi wa maundu maingi yohino tharia na nyama cia ngoma ndikwenda aria baba muria horo na irĩtwo baba muriaga na ciana cia ngenge ndiratũire ithĩte ngoro kiugo saitani roho kakĩhingũrĩra ngĩkena na ngĩrirĩria roho tũthiĩ nake aria baba mũrĩa horo na irĩtwo baba mũrĩaga na ciana cia ngenge aria mena nguo njerũ othe marĩ nako na Jesu nĩaramatharia akĩenda kũmatwara kũrĩa igũrũ makahurũke na mwathani wao aria baba mũrĩa horo na irĩtwo baba mũrĩaga na ciana cia ngenge ndĩrendire kũhĩtithio nĩ mũrata wakwa kĩona wega tũtigane o mũndũ njĩra yake aria ĩno nĩ Theophilus TV Murata